kwiragwo ati kwi maundu maingi muno ungikorwo ukigura na nigetha makuhe uthii wa na mbere muturire-ini no ukorwo ukigura kindu ta ngari nyumba ona kana maundu mangi tuga ni luxuries maundu ma guikara kimuturire-ini no kwiragwo ati uria wina gatiri gake akoragwo egwateire kindu kia bata ni tondu no akahuthire ta asset ya kwendia rucio ona no akahuthire kari ka kuoya ta loan bengi ona kana agaka mucii wake kana riria bei ikahamba atuike wa kwendia na riu guku gwa Dhamani real estate twina migunda miega na minoru migunda ingirimwo na migunda ingiakwo manyumba ma biashara ona migunda ingiakwo nyumba cia gukomborithia na tukoragwo na bei bacirire bei itari ya gwikinyira bei nginyaniru na bei njega bei iria tukorwo turumbuitie murimi munini na mundu uria ukoragwo ari hustler koguo ni tugwitikagiria kuriha o kahora nginya ukegwatira kia giaku twina cia guku mwena wa Ikamba-ini ona twina ingi ciri kuria mwena wa Nanyuki na twina ingi turahaririria ni tondu twendaga kuhe kindu kiega na kindu githuthurie ona kindu tuthiete nginya thiini tukamenya kina title deed na oho wagura cia citu ni tukuheaga title deed theru ona nginyaniru na ofisi citu ci haha Thika Sawa House 3rd floor ho ndukariganirwo ni tutwaraga mundu migunda-ini iyo itu na akona nigetha akamenya kindu kiria aragura kiho na ni kindu gikinyaniru ithuĩ endia ngothi a migunda guku Thika Dhamani real estate turi endia a migunda a ma.